Rĩrakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na Mwathani Ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Rwĩga nĩ irio. Ngai amaheire rwĩga rwa mana marĩage marĩ werũ-inĩ, makĩrwo marĩe na matikaige mũthithũ. Ngai akĩmahũnia tondũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu na ithuĩ tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai ndĩna mwĩhoko atĩ kiugo gĩkĩ tũceaga nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩiguaga na gĩkamũmĩrĩria, gĩkamũhe rĩũmĩrĩria, gĩkamũhe hinya wa gũthiĩ mũthenya ũcio. No njage kũmenya rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa, no ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete kiugo tũngĩtirania nakĩo, tondũ andũ matitũragio nĩ mũgate guo wika, andũ matũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo my brother na my sister, tũtarĩaga marĩgu, tũkaga haha na tũgacea kiugo kĩa Ngai. Na tũtiendaga kũmenya kana hihi kũrĩ andũ megũthikĩrĩria kana nĩ tũramenya kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo, na kũrĩ mũndũ ũrĩgĩthikĩrĩria na hihi arute ũira ige Ngai nĩ amwĩkĩire. Amwe arĩa matũhunjirie tũkĩhonoka no tũtimoĩ, no nĩ tũhunjagia na nĩ twahonokire nĩ tondũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ imera na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũcio wiki ĩno. Tũraria ũhoro wĩgiĩ imera iria tũhĩtũkagĩra, tũkaigua guoya, tũkona ta tũgũthira, tũkona ta Ngai aratũnina. No mũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, tũtigũthira. Ndũgũthira nĩguo ndĩrakwĩra. Nĩ kahinda tu ũrahĩtũkĩra. Nĩ kĩmera, na kĩmera gĩkĩ ti gĩa gũkũnina. Nĩ kũrĩ maandĩko mangenagia mũno thĩ ibuku rĩa Thaburi 63 na tokorwo 66 na tokorwo ndanathoma hihi maandĩko maya ũgĩthikagĩrĩria. Maandĩko macio maigaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma kuma mũraini wa 8 na nĩ mwandĩki wa Thaburi ĩno ũrandĩka akauga atĩrĩrĩ, gocai Ngai witũ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, mũgambo wake wa kũmũgoca nĩ ũiguĩke. Nĩguo yambĩrĩria, o ũrĩa kũhana goca Ngai. Gacoka kauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo we Jehova nĩ ũtũgeretie. Ũtũtheragia ta ũrĩa betha ĩtheragio na mwaki. Seasons. Nĩ watũmire tũtwarwo njera. Na no tũkũmũgoca. No gĩtũkuithia mĩrigo mĩritũ. Ũguo nĩguo Ngai ekire. Haiya. Warekire andũ matũikarĩre mĩtwe. Wanakinya handũ kaigua ta ũikarĩirwo mĩtwe. Ũkaigua ta arĩ gũikarĩrwo ũikarĩirwo. Ta Ngai akũrekereirie. Twagĩtuĩkanĩirie mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ. No ũgĩcoka ũgĩtũrehe kũndũ kũrĩ bũthi. No nyende wĩcire ũhoro wa maandĩko macio. Marambĩrĩria na gũkwĩra goca Ngai. O ũrĩa maũndũ mahana my sister. O ũrĩa maũndũ mahana my brother. Goca Ngai. Agacoka akauga atĩ ona tondũ ndĩramũgoca nĩ kũrĩ maũndũ ekire mangĩtũma njage kũmũgoca. Ũrĩ Jehova nĩ ũtũgeretie. Ũtũtheretie ta ũrĩa betha ĩtheragio na mwaki. Nĩ ĩtheragia ĩikagio mwaki-inĩ, ĩkahĩa nĩgetha every impurity kana ũndũ wothe ũngĩmĩthũkia ũkehera. Agagĩtarĩria akauga rĩu ũtũtheretie atĩa? Watũmire tũtwarwo njera. Amwe aitũ ũraigua ta wĩ njera tarĩ kũ wohetwo. Ũgĩtũkuithia mĩrigo mĩritũ. Ũrarora maũndũ marĩa makũrigicĩirie ũkarigwo maya niĩ nĩ ngũmahota. Nĩ mĩrigo ũraigua ta ũkuithĩtio. Nĩ ũraigua ta ũnogete. Agacoka akauga atĩa? Warekire andũ matũikarĩre mĩtwe. Niĩ ndũkũnjikarĩra. Ngai akarekereria andũ magũikarĩre mĩtwe. Ũkahĩtũkĩra mwaki-inĩ na maĩ. Nĩ atĩa? Nĩ igana mũthenya wa ũmũthĩ maraigua ta marahĩtũkĩra mwaki-inĩ. Warora maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Ta wĩ hakuhĩ gũkuo, tarĩ kĩguo, flooding ĩragũkua. Ũraigua tarĩ gũthira ũrathira. No onekĩte maũndũ macio me mothe. Ona ũkinyĩte handũ ũkahana tarĩ gũthira ũrathira. Mwandĩki ũyũ akarĩkia na kuuga no rĩrĩ, kũrĩa twaumĩrĩire ũgĩtũrehe kũndũ kũrĩ bũthi. Ĩyo nĩ njĩra ya Ngai. Na reke ngwĩre, ndũga confuse seasons cia mũtũrĩre waku tarĩ destiny. Ndũkone ta Ngai arakarĩtio nĩwe. Ndũkone ta Ngai anogetio nĩwe. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũrahĩtũkĩra, onokorwo my brother na rĩmwe ndanahĩtũkĩra maũndũ ngageria gwĩciria hihi nĩ atĩa Ngai angĩkorwo agĩka. Na sincerely ona wageria gwĩciria ũkaga ũndũ. No reke ngwĩre kana nĩ ũra understand kana ndũra understand. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. No mũmenye wega ũtarĩ nganja.
ona wona thina tiga guoya wiguoko-ini gwake ndukahotwo. Wihoke Mwathani o uria kuhana, ndugetiranie na ugi waku, my brother na my sister, wihoke Mwathani. Na reke ngwire haria uriumirira ni hari buthi. The end, njiraga andu, the end is determined. He mundu oigire atiriri, Ngai ndatwirite ati thabari no igukorwo i thaka muno, i camp, tutire tourist iria-ini turathi tukiuragira uria maundu guku me mega, igukorwo anathi Masai Mara ukuitwo, ndereba ni aramenyera nigetha ndagakuringithie ihiga, uguo tiguo thabari ikoragwo ihana ya guthie matu-ini. No undu umwe Ngai atwirite neti ni tugukinya safe. Guku gatagati kwina mikuru, kwina mwaki, kwina ki, ndona kuhana atia. Ngai ni aratwira the outcome haria uririkiriria thabari yaku, it is determined, it is assured. Ndukamake ni undu wa drama ici ciguko gatagati, niwe thabari yaku ni ukumirikia wega. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu tondu ni watwarire na kiugo giaku na watumiriria muno muthenya wa umuthi, na watwira ati maundu maria turahitukira no makahinda, ti magutura. Na waturirikania ati maundu maya matitura, no wihokeku waku Ngai ni uturaga. Na nikio ndirahoera my brother na my sister, ungimahe courage ya kumbea maundu maria marahitukira. Amwe maraigua ta me mwaki-ini, amwe maraigua ta me mai-ini, amwe maraigua ta maikarirwo mitwe Mwathani, marakinya handu makarigwo Ngai kayo watutigire. No maandiko maku ni matwira haria mariumirira ni handu hari na buthi. Kimateithie gukwihoka na gutwarana nawe na mamenye maumiriro mao no marikorwo mari mega. Irai andu aria thingu maundu mao no marigacira. Nitwagucokeria ngatho na twagutia thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ndacokia ngatho na ndakena ni undu wa support yaku kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi ona gucia time yaku nani. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Na ningenaga rira wa share message ino thiini wa WhatsApp yaku, thiini wa Facebook yaku, kana handu hangi nigetha tuike kirathimo kuri mundu ungi, na nigetha injiri iendere. Ni ndiramenya no ukene mundu ungi akirathimo kuguo arathimo. Ngai agwike wega na gutugetithia thayo wi kirathimo, na asante sana ni undu wa time yako. Thank you.